ungikirwo mucema bata na wigoro we ukagia bata ukagia goro value ya guo yani kinya ona ni urindagwo yani inalindwa ni ugitagirwo mutongi ucio mutongi togiga mutongi wa mai haria na tuige mutongi haria wa wina mucema muthuri reke tuge uria wa mai no age gutindanirwo naguo ona mundu wa mbere ni wongitahia ona ni kiatahia andu othe morire mwena uyu ungi ndi mekurira mwena uria tondu riu ningi wekirwo riu kiu ni wagia riu ningi value na iguru yes na nikio can I tell you something mutongi ungekirwo ndithuru haria no mokoro na mucema haria ona wina ngari uguthie no ukwera wina kire andu aria meha gutie mundu ranyua ndithuru ugutiga ndithuru akaja beti mucema-ini ndithuru woe haria tondu no wagia riu value makiria na mundu gwitwo Joseph Murwaru araiga the same when it comes to human beings yes wina uthingu riu value yaku ikoragwo iguru muno makiria mbere ya maitho ma Ngai uguo niguo Murwaru arenda kuga yes Murwaru witu na twikiwe ni wega uguo iga ni wega aiga mutungi wina mai wi vata makiria exactly wi vata makiria there is something that happened over the weekend yes and ilikuwa huku kwa social media mundu ake expose na basi andu aria angi ndio kana ni wonete horo cio ni gukorete we ungorete ndi wonete na to namba tu nginya kindu gitagwo location yes nginya location riu hau ni hotukagirwo horo wa riri wa kindu twitaga data privacy yes which is very important na twanaria horo ucio twanawaria yes na ngikwira atiriri ona niwe wagwetire ukinjira atiriri ringi na ringi andu ni meciragia ati maundu maya marikagwo ni telecoms no anyita kambuni ici cia ukinyaniria wa thimu no ungirora wega kuringana na riki werari hau ri ni ugwetha telecoms cio ciage niguo ni ugwetha ciage meaning thirikari riu hau ikinyete ri ina gadget na indo njiganu cia gutigirira ni ya guturaki haria tondu ngugiciria cio marakirikaga nyamu icio ngwiciria marakihũthĩrĩte o agency cia thirikari ngwiciria nicio marahũthĩrĩte na riu ihinda rĩrĩ tondu ni ihinda rĩa ũteti rĩ okorwo he kindu kia bata na gia gutigirira ati mundu ni arinda na ni ariira uria kwagiriire ni kindu gitagwo data yaku ni kindu gitagwo information yaku ni kindu gitagwo thimu yaku tondu kaingi na kaingi andu meciragia thimu no ya kuhura can I tell you na nitwaritie haha na ngikwira ringi na ringi ni ukirago karigwo ira ndirariku no anyita where was I yesterday no anyita kana urathire hana na hana kana no ukenda gukiguithia munyina wa ciana ciaku uciguithie umuiguithie kuri urari thitiguo mundu athiaga thimu-ini thitiguo ugathie timeline-ini ciaku na ni ukota kumenya wega ndirarugamire hana ndirarugamire ndirekire ona tondu they are stored there sie hau ziko pale kogwo there is a lot when it comes now maundu makonainie na thimu thimu ni kindu kia bata muno na agi gukurierwo muno uria mundu ariiraga pini ciake iyo no agukuriira muno makiria wa keri kindu kigwa gukuriira muno ni your ID kibandi giaku especially mahinda-ini maya riu turoka ma kindu gitagwo siasa tondu ni rakuonia wega atiriri kana ndeto teyo ya muthenya wa ira ya over the weekend ni rakuonia wega atiriri ni kuri andu mena uhoti riu turaria mena uhoti mategutinda makigera thiini wa telcos mena uhoti wa guguturaki na kumenya hari uri si wako nayo si ndio ati riu kata thaa icio no ngituika ni wacomoka haha kuri o mundu ungienda kumenya haria wathi ni ekumenya akorwo ena namba yako ya thimu no kuroginia kuroginia kundu na onio kwanza ona nginya kuria ndirathi onio uria kuria ndorete tondu thimu yaku nayo ni igaga maundu maingi riu koguo horo wa data privacy ni horo wa bata na wa mwanya na tariku gutwika ati ni wakiriki nginya namba ya mundu yothe ri then that is too low
muno na nona angikorwo ta riu ngirora nginya kambuni eno twitaga ya Safaricom ri ungituika ni watumirwo kana ni ndagutumira mbeca ri thiko ici namba ndiukaga yothe na nigetha utuike ni wona namba ya gutumira mbeca icio yothe ri ni urutaga kawira keho tondu no nginya aria umorie warikia kumoria na umorie uria mamurie kana mundu ucio tumuhe namba yaku yothe nditiguo akoragwo hena ka process is a process uthika ati ni gukinyita namba ya Saimo meanike tinde mikire WhatsApp-ini uko mitandao-ini na nyambiririe ugakoraga ati urahurirwo thimu ni andu utoi andu taramenya magikuragia wiku na ndaka turamenya hari uri wi handu hana wauma hana wathie handu hana ni undu wa kumakania muno especially ihinda ta riri na ni ndakuririe hingo ngitukiaria horo wigi data privacy ri ni ndakuririe horo wa nyamuno tugaga horo wa location thiini wa thimu yaku ino ugaga atiri ringi uguthiaga kundu wamekira nigetha kairitu karagathiaga gakiragira mundu hena U-turn hena roundabout gakwirire warikania nayo mihorie horagia nyamo itagwo location tondu wikegwire utuika ati ningi no akihoria tondu uretigira ati tini mundu ni agucia na no igwa ndurabatara ati kuhoya rutha kuri ya Safaricom kana Airtel kana ciangi DCI mena gadget icio cia kuruta wira ucio no riu tutwikite twatuika that personal ni undu wa siasa it's very low no mundu ni amenyerera indo ciake menyerera thimu yaku menyerera kindu gitagwo namba ciaku menyerera pin ciaku menyerera kibandi giaku tondu riu twi mahinda-ini ma kindu gitagwo siasa tuko wakati wa siasa. Asante.